Kambuni 264 kuma gũkũ bũrũri-inĩ ihũrĩte kambĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC monanio-inĩ ma indo iria ithondekagĩrwo nĩ iganda gũkũ bũrũri-inĩ moĩkaine ta Changamka Kenya Shopping Festival. Monanio maya maharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya athondeki a indo KAM kũrĩa indo citiganĩte kuma iratũ, nguo, indo gatagatĩ ka indo ingĩ irendio na thogora wa gĩkĩro gĩa thĩ. Umoja Shoes yũĩkaine nĩ tondũ wa taritari, nĩ tondũ wa iratũ cia safety, nĩ tondũ wa gumboots, nĩ tondũ wa as you can see, rubber shoes, indo ciothe, kĩrĩa gĩothe ũrenda in terms of shoes you will get. Kuona kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ Akenya mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, Bilha Wanjiru kuma kambuni ya wendia wa iratũ ya Umoja oigĩte mathogora mao nĩ mabacĩrĩre. Nĩ tũgũithĩtie bei rĩu, koguo tũreta Akenya othe arĩa me Nairobi, arĩa ona maraingĩra Nairobi, magerere gũkũ KICC tondũ bei ciĩ thĩ. Kuma ira nĩ tũkoretwo twĩna a very good reception ya Kenyans. Mwena-inĩ wake, Moses Keitani kuma kambuni ya ũthondeki wa thabuni na indo ingĩ cia kũiga ũtheru oigĩte Akenya nĩ maiyũkĩtie indo ciao na njĩra nene. Our products are available in all outlets, starting from supermarkets all the way down to mini marts, to kiosks, to even the small dukas in the streets. Muoroto mũnene wa monanio maya nĩ kũhe Akenya kanya magũrage indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Riboti ya rũhonge rwa iganda yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 7.2% kĩa ũtonga wa bũrũri kiumaga sekta-inĩ ĩno. We have back to school, the studies family. We have ACE. The ACE is safety. We have ACE Mamba, ACE Duma, and a lot of companies have really embraced it. Like, Kenyans have received our ACE products very well. The sellout rate of the goods is good. So I would say Kenyans have really embraced, and I would like to urge them to shop, to buy Kenya, build Kenya. Shop at Umoja. Kuona gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnini gĩa ũtonga, thirikari nĩ yũrĩtio ĩgathĩke mĩtaratara ya kũhũrana na ũthondeki wa indo itakinyanĩirie ikĩro cia magendo, oro ũndũ ũmwe na thogora wa igũrũ wa thitima, marũa ma biacara gatagatĩ ka mĩhĩnga ĩngĩ. Ene iganda rĩu nĩ mahete Akenya kĩĩranĩro atĩ wagĩrĩru wa indo ciao nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. So we are exhibiting our goods and everything. The response of the customers are very good. They like the products manufactured over here from the various, so we are sourcing from the various manufacturers. They like it. They have been asking to put it in a once, twice in a year. We'll reconsider and think and all. We are trying to minimize the cost how much we can. Monanio maya magatirwo mũthenya wa Jumamothi, Akenya makĩũrio moe kamweke gaka kũgũra indo cia thogora wa thĩ. Nĩ tũgũikara tũkĩkuhagĩrĩria makastoma aitũ, ĩĩ, ona mangĩtwaga nduka-inĩ citũ, mathiĩ supermarket nĩ megũtũkora, mathiĩ kwĩ distributor nĩ megũtũkora. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.